ikagukore agutha murango ri akihingura akore mundu wake. Yes, ndakore mundu wao. Hapana. Asa. Nguo nĩ ciĩkĩrwo njega. Good. Nguo nĩ ciĩkĩrwo njega. Iria tũgiragia ciona gũkũ nja rĩ. Kĩrorangiria ndikone rĩ. Ciĩkĩrĩrwo hau. Ĩno ndareti yo ndirangenia. Ĩno nĩ kũmenya ici reke ngwire. Nuona hau niho ngoka na advantages. Ngoka na bogi bex. Ya kuoneka bade maore. Nĩ visa kuma Kenya moke. Tegirire mutara kĩrĩa discussion ĩno ha metha igũ. Tondũ wa rĩrĩ. Okorwo nĩ mũthuri rĩ. Geria biũ ndũkaingĩre nyũmba ũtarĩ na karatathi ka black. Ani hau muno. Niĩ thirenda. Okay. No, tikwenda ndirenda nĩ kuga atĩrĩ. Nĩ thirenda karatathi. Geria tu hoya Ngai. Ũingĩre karatathi ka black. No nawe maitho marika nyũmba ĩyo. Kĩrĩa ũrenda. Yes. Good. Exactly. Mwetheri. Nani ndera we ni ukana kobra. Aunega mutarani ari uria kuri. Na kobra umegitage. Gwikaire guo ego kone Njung'wa Diaspora TV. Wikarete uguo na nĩkĩo tũratereta gathini wa tũmũrĩa gĩtirithia twekĩrĩra gakoma hau nĩgetha tũgacokereria mũthenya wa rũciũ oro haha nĩgetha tũmenye atĩrĩ maũndũ macio mothe marĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria mena ũteithio na marĩ na kĩguni thĩinĩ wa mĩciĩ itũ.